uhoro wa kuongerera besha cia gĩthomo university ciume ngiri ikũmi na ithathatũ nginya ngiri mĩrongo ĩna na inyanya ũcio ti mũbango wa thirikari ũcio nĩ mũbango wa kanjũ ya arũgamĩrĩri a mathukuru mau ma university nĩyo ĩtagwo na gĩthũngũ the council of vice chancellors in Kenya mũikarage mũĩ thirikari ya Uhuru Kenyatta thirikari ĩrĩa ĩhete wĩra ũyũ akanjĩra ndĩmũrũgamĩrĩre ministry-inĩ ĩno ndĩrĩ na mũbango ona ũmwe na ndĩgwĩtĩkĩrana na ndĩkũiguana na ndĩkũhĩtũkia na ndĩgwĩtĩkĩria ciana citũ cia ye university ciongererwo mbeca hau aca hau andũ aitũ rĩ rĩu hau aca rĩu okorwo nĩ mũĩ he hĩndĩ ingĩũkĩra wakorwo rĩu nĩ mũĩ kũrema kanua mamatikũnema nguanjũ na ndingĩtĩkĩra ciana citũ ciongererwo bithi ũcio ũrarĩ mũbango ũkarehwo gũkũ ũgatwarwo treasury ũgatwarwo kũnakũ ũgatwarwo mbunge abunge aitũ mũtigetĩkĩre niĩ nĩ ndegete ta mũnini wa minister ndigwĩtĩkĩra na minister nĩ araugire ira ndegwĩtĩkĩra mbunge mũtigetĩkĩre treasury ndĩrĩ mbeca ĩkũrekereria na ndĩrĩ mũbango ta ũcio ĩkũhĩtũkia mbeca ciongererwo ma university nĩ methe njĩra ingĩ donor funding research funds nĩ methe njĩra ingĩ cia kũrehe mbeca ma university no mũtikongerere mwana maũndũ maya nĩ mararehe tension rĩu student me barabara rĩrĩa kwĩna corona nĩ tũĩ aciari kwĩna thĩna wa mbeca tondũ aciari aingĩ kũrĩa marutaga wĩra nĩ kwabingirwo na makĩeta mawĩra koguo gũkwenda kabinda gaka tĩko ka gũteng'era na ihenya kuongerera fee gekwenda andũ stakeholders mambe baikare thĩ marore wagĩrĩru